Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ngunyitio geni thini wa tabarira ya uraguri wa mwiri hamarito makwajita gugina wa ngugi na turia twakigire giathi nawe ni ati o muthenya wa kana cia hada thinacara na nuthu thinacara turiko tugicamania nawe haha twako tukiaria maingi megie ugima witu wa mwiri na muthenya wa umuthi niturikitie gwika uguo na ndagitari wakwa nirikitie gukinya niketha tukao tukiaria maingi megie ugima witu wa mwiri na mbere ona ngurite murimu ya tukao tukiaria muthenya wa umuthi nigwenda korwo kimenya ndagitari wakwa no menya kimite thibitari ni riku no menya korwo gikatia na niguo ukorwo ukimenya niki tukao tukiaria Daktari Joan oro waku timoro kure uma kwana atia gwitu no mbura yurite ana gukinya guko ni kiama ndakora gutire mbura eni ndukigithi mwirori umure witagwa atia wikaga atia na urutagira wira ku thank wiroreri wa Kameme TV njitagwo Joan Kagema kuma Kenyatta National Hospital ndutaga wira ta nurse kana muguzi thiini wa kliniki ya Githuri ngatho muno na muthenya wa umuthi turia tukao tukiaririria uhoro wa andu aya makoragwo na thina wa asthma na tukauga ti raithi muno gukorwo ukimenya hindi ya murimu wa kwanjiriria eni mwirori wa Kameme TV utagwo akiwa muthenya wa umuthi tukao tukiaririria thina wa asthma no tukao tukiaririria thina wa asthma uri thina tukao tukiaririria atiriri hihi aingi aitu hindi wanyitwo ni murimu uyu ri ni ndawa iriku tukoragwo tugithie kuoya na ningi ni ndu iriku tuhuthagira na andu aria me ndawa-ini ni atia mukoragwo mukinywa ndawa cianyu na mogi no ko mugicinywa atia na kwa ihinda rigana atia no na nginya apparatus iria mukoragwo mukihuthira ri hihi wagyo no ko kihuthira atia hihi wano na inhaler ugaga tuwira no gukorwo kimihihinya uguo kamihihinya uguo ngoruki na asthma no muthenya wa umuthi ntoko tukimenya atiriri hihi itumikaga atia kuko ungikorwo wina kiuria o giothe gikorwo na murimu wa asthma no ukorwo ugitutumira ndumiriri yaku uri kiuria namba itu ni 2 namba itu ni 2 uko kiuria giaku ni ugucokerio na ningi ikerekaria keri na ria gatatu ni hongura no korwo kihurira thimu ujurie kiuria o giothe ngiko wina kiona nituko tugucokereria Daktari Joan o tathite haraya hindi turuga mundu ena murimu wa asthma niguo thina wa mahuri hihi tuko tukiuga atia asthma ri yokaga na maundu maingi na muno kiria saini kana uri ungimenya ta kuri na kaundu kau ri maita maingi ambagiriria gwathimura agacoka agakorora agacoka kambiriria kugambata kapusi na hindi na akorwo ni aruta ikorora no ukorora tu agacoka akahuiz riria ambiriria kuhuizi ri ni kuonania ati rera ritiahota kuikira tondu hindi ria ambiririe gwathimura it means kuri handu acemanirie na trigger kana some allergy tondu kuri mundu ungiingira handu henda maraci arimo ni kuhuhia ambiririe gukorora riri ngambiririe kugamba kaundu kuhuizi riri ngiri ambiririe nginya kuremwo ni kuhuhia that is an attack niyo ni kugia what we call tuga asthmatic attack so no yuke na njira nyingi tondu kuri magambaga no kanuti na kuri makoragwo mana githuri silent no ahingarite ndahota guthie ena thina na hihi ri ni wathini wakorwo gikorwo kugo turauga ni uhoro ukoragwo winaguo no ni roka ukanyitwo ni attack kugo ni ndukoragwo kirite thini waku hihi ri ingiko ngimenya atia ngikuritania ikorora gia kawaida kia homa na gikorora kia asthma maita maingi ri mundu ucio kagirwo tuko kambirie gukorwo koja hindire no mundu akoma ri okagira around midnight thaa 9 agithi kahinda gicoka ri thina ucio kamuingira niki tondu mamirigitini aingira heho-ini o rimwe kana riria kwina kaheho kana rucini aingi ao ni makoragwo na maundu ta macio na the other thing itiriri kana no gakorwo karari na tundu tucio account grow later in life akahaya kushikia no nduriku gucokererwo ni ndu ucio na maita maingi tari ukona mwana ni agia na kuhikara gwa githuri ku na no maita maingi turi aciri tutindega kuigwa te mwana wako nero hena asthma no anyitike ni ati no ni asthmatic tondu asthma ni stigma yayo koguo thiini wa hindi ria akura ri ni kuri outgrowaga kuri marivaga nake ringi agacokerwo at the adolescence kana miaka-ini ino ya teenager miaka-ini ya adolescence kana ukora-ini
no kuri twari koroni wa miaka no koroni to riu ugo miaka ini yakwa you can get it kuga ko ni hindi acoka na hi tukiri horo wa trigger ici ri ni tuigwo horo wa heho niki kiki ko trigger asthma marashi kwaja likale lito ria ciana citu ri ni matumagira spray muno spray haya nona mahua nona ria mahua maumirira the pollen matiki mari na kaundu thara nona roba ru nona nyeki tupusi carpet tondu tutihuvaga hindi ciothe na igwa gitu tondire gwitinda tuikarite na nyongiti-ini kwaja carpet ya nyumba eno ya ici they called Italian carpets icio ihambaga what we call house dust mites kuri tududu tuingiraga kuu na turukungu tuikaraga manywere-ini macio mamigeka wahuyo waingira murango gukage na attack kana ungiona what we call mold nona tariria nyumba yakitwo rangi kambiriria kunuka and especially tabavu na kioro ona riko na ndogo na pollution of any type kuri maria ta nginya ne jik ogita jik mundu ira turakorwo tukiugania ati kindu giothe kiranunga kindu giothe kiranunga muruki wothe no korwo ugituma ukirehe attack na hi turie ri asthma ni koragwo asthma attack ni koragwo related na stress na anxiety emotion kwanja mundu ongikorwo akendete muno ri kuri makenaga muno makagĩa na asthmatic attack and emotional stress it can cause na hathiaga ate hihi iciere cinyitanire ha iciere cinyitanire mundu ringi akoretwo ena ruo ruingi auka build not a birika ya kiria ino itagwo ya pressure cooker uko build pressure at one time it will burst that is it you get an attack you get an attack and those are bad because they are emotional stress I stress kana agirakara and then rikarelia ciana citu sometimes even the adolescents, the teenagers can take an advantage of such situations to ne seek attention, but others may not. Maybe going having kirenokoro agithie na thina ucio kigia atake ni tondu kuri no ndu arathi na mbere thiini wa toro wake so unless you address the thina ucio kumbo kiendari you cannot get well. Tariu in my area of my specialty kana haria ndutagira wira ri I get a lot of young people, high school students, and ungiona mwana aroka o muthenya after every month, after every 2 weeks na dawa nurona ni uramuhe njega na ni njega ri ukarora minyure yake ni mega ri ukona no aroka ni ahingara ri gerie kudigi etha mirite yo nigetha umirute tondu ngitama muti iguru no urihethuka utangidiru na the root cause then that person will not get well na riu agukora ri nja ya cukuru ti athoma kugura twakorwo tukiugania ati ona mundu wa marakara ihinda riria kuhithukirwo ni marakara no akorwo akigia attack iyo kana mundu kinete muno kuri andu batuka emotional excitement you are so excited that will trigger kugo ni both emotions wathi stress wathi thi muno igatrigger marakara na nginya gukena muno na tondu muthenya wa muthi twenda tukorwo tukimenya uhoro wa kurigita murimu wa asthma hihi tugere ndio uhoro wa murimu wa asthma no ndina mundu ona tuge ni ha wira-ini ni anyitika ni attack undu wa mbere njagio ni gwikania atia the first thing ari kunyitika uguo ri just breathe in and out slowly na relax na kone mundu huthagira inhera ri ateithio kunywa inhera na hindi yo tondu ndangihota kunywa inhera kama kawaida ri ona ngikorwo nduri na kindu gia kumuhe ri etha chuva ya mai tura muicho na muromo wikira dawa na muicho tarire ungikorwo ina no tuonie ungikorwo ina chuva teno utinie ha muicho chuva ya mai na ikorwo iri dry na muromo ucoke ikire dawa yaku haha muicho
tondu kaingana no ukore hihi na mundu ra hihi urakigwa mena ndangihota kuhuhia tondu hindi ndangihota coordinate because it's a nigetha hote kugia na dawa ihote kuingira mahuri-ini maku ri no nginya coordinate nigetha urute rera no ingirie rera nigetha ugucie Riu mundu ucio ari kugia na attack ri na korwo ari mwana inhera ri na ri handu ta haha ri etha chuva dry whether chuva dry tinia haha muico ikira haha agucie na kanua wahinya haha ri akagucia toria mundu agucie otoria mundu anyuaga yogurt ukagucia guo ukahura ringi so by the time you do 5 puffs ri ayo okera na ni uguo ni ndathi na mbere na wira tari undu gutauma yangi agukira kana tuko tuge tutire na inhaler first aid then you call for help tungiko hi tutire na inhaler ri ni ati ungi tungika tondu mundu no agwe na tukono tutikoragwo tukimenya kana ni asthmatic na tutukwe mutengerie tondu angiko muti no nginya mukorwo mwina a first aid thing ya kumuhe first aid to maita maingi ni rera na kunendegera na kubatara rera na gena kindu kingihota gwika atia kumuhingura no coke umenya ati imusa times ri hari agira attack ri no gukorwo kuri kindu kiria gitumire kimutirike just remove it tondu tariu in the area that I ndutagira ri kuri andu mokaga mena maraci okana mundu ne ambiriria gukorora ne ambiriria kugia attack no hindire tweheria mundu ucio woko riri akuhoya then a relax na korine anywe then you relax open the doors open the windows nigetha hota kugia na fresh air na fresh air yeah ndenda tari horo wa inhaler ino undu no nyitite na ni kwenda ukorwo ukionia andu hi mundu ungikohia atakio inhaler bibi no tuko tukimiona mundu takio inhaler ino niyo inhaler kuse mundu gitwa Josh ne ukorwo akizoom nyamo no ri ndenda ukorwo gitwira atiriri ihuthagirwa atia na twanjagiriria ha mwene yo wena inhaler teno hetu andikirwo ni ndagitari inhaler mundu andikagirwo inhaler cia mithemba ni tofauti ndenda some cia demonstrations imwe na ni different no riria hetwo teno ri imwe no ikorwo iria kuhingura githuri hindi ria wanyitika na ria ngigakorwo tondu ikoragwo ire methemba iri imwe ya kuhingura githuri riria wanyitika kana riria wakinyirira handu you can use it when it's absolute necessary ate wanyitika fio na arema kige hindi ona uhuthire na hari ri huthagira kiroko na hwaini na kiroko na hwaini ri ni ikugiragiriria kugia na attack every day ni iko maintainaga uhote guikara muturire waku nigetha uthie na mbere na mawira maku so iyo ya kiroko na hwaini no ino ya kuhingura ri ni hindi ria wathie handu waigwo ni wanyiteka kana wakorwo handu wanyiteka na ungikorwo ringi wina infection it can aggravate an attack so it's good to go for treatment ugekwa no ingikorwo ni pure asthma ri you don't need antibiotics uko ni okay o inhaler na hiyo na hau tusabite kurura uria inhaler tokoragwo tukihuthira ri hihi mundu wa asthma no korwo githie check up kwa thutha wa ihinda rigana atia riri angikorwo riri ambere ri na akoretwo ni agite na attack ri it's good after 1 month nigetha tukorwo tweka test tumenya ati mahuri make marahinguka atia mahuri make manyitikanike atia tondu in our day to day ni twikaga kindu twitaga spirometry tukarora mahuri ma mundu riera riria ri gukorwo ri thiini and how he is doing kana tugeka peak flow meter tugeka na kanyamu kangi getagwo peak flow tugathimba kire riera riria umana na mahuri make tukamenya uria hana gitunia tagu nuko tukihuthira inhaler na inhaler njitagwo guo ere jero o undu wa pharmacy kana wagura overtake kumi prime no nginyo hinya ria mbere 1 urore kana kiria the can is empty no urore kana blocked tondu tangirora uguo ndungimenya haya then ria keri ukashake na tigo shake uguo ni kuinamia uguo just that kahora uguo ugachoka kaminyita uguo I tend kwira clients ciakwa ati ovati kugucia tori ugucagia ucuru muhiu kana yogurt because I don't made yogurt is very nice na ni ukuguciaga so you hold it like that near to the mouth ukaruta rera ria mbere
ukĩingĩria rĩera tondu ũngĩruta kĩndũ no nginya space ĩyo occupy tiguo. So you breathe out first. As you breathe in inhale ĩrĩ kanua second 10 ũgatara ĩkanua 1 2 to 10 to rĩa gwĩka to ũguo ũgeka ũguo ũguo then breathe out fast. Ugata second 10 ukagucia ikarite kanua tondu ungiruta nayo ni auma okugo wamigucia no mwaka wambe umihingire thiini nikuo umigucie na thiini na rira wamigucia tondu wamigucia uguo ugacoka uka relax tondu ngi hold breath muno no what happens mahuri kiria ferthi yako mahuri ni ahinga uigua toraitwo uigua totahota kuhuhia so kwani wamigucia uka relax uka allow for 10 seconds ikoro igithie ni tondu maniuro maku ri ni marahuhia maratindika riera na thiini ni maratindika dawa na thiini so riera rire urahuhia na rio maniuro ri is a driving jet is a driving something to push the medicine to the lungs koguo henderia wanyua dawa wega ri there is instant change engeingira wega ni ukugia na instant change no igua kuri undu wahanika taringi njiraga gwika client umwe akinjira ndaigua tari ka fix kahakwo haya githuri tondu nikiari hituite but when you give it with instant halafu when you are using this for the elderly tume advise ga neno tume advise ga makro mena space ni tondu maita maingi andu akuru ri ndahota gwika macio mothe na space no tukumirora haha ndahota gutara and tu aingi ao mena thina wa twara tigu either arthritis ona ringi ukoro nduri na hinya so no nginya tumire kindu ta space kana chuva o shufera turire ya o chuva tere tu ngihota kuhota kuhura kiria kuhota gwika kindu that is for improvisation tondu do bacha itrekuo no tuone muritu so you can always make some alternative tutabite guthi hari alternative wege tiga inhaler ri njuri hihi ni maita maigana ingitumira inhaler ina day kana iku depend na atakire hihi yakira kona hwaini that is constant iyo ni constant anyway no ya kuhingura ri ungihuthira maita maingi ri ni kuminia tiriri nawe nuko na dagitari na githuri giaku ri kina thina either ndurahota kutumira wega ino ya kiroko na hwaini to ndirakinya tondu ngikorwo ndurahuthira wega kiroko na hwaini ri ndukubatara ino ya kuhingura unless ni uthire handu wa corona trigger wa corona na trigger but when you use ya kiroko na hwaini ri definitely githuri giaku na ndukabatara ino kuri maturaga nayo ona mieri matai mahuthira ni tondu ino ni ahotire ku maintain mwiri wa mundu na hihi njuri ri to turi nyumba no ina ciana mwana ni agiuka uria kiona akimenyerete kuona mami agika ri wetimu asthmatic okay ubati kuiga hakula yuna ciana to magothaka magoeciria ni toi hihi agiuka ahihinye guo aminhil ri ni ateje gungu kundu wa mbere mwana njuka ni inhale tego kire kigigire ni riri rute ta fentolin ri angihuirite ri no ndigukoretwo njete kiria no kariu kanini ri na gutumagia na palpitation just to allow the relaxation na kikoko ni rahura muno ri take to the hospital no maita maingi dawa ino thia ku act tuke githuri tondu na ciana tuheaga even small babies but in the small babies tuhuthagira mask tondu na kana kanini ri ni kahuthagira inhaler haya no githa hingura githuri yes ona ciana cia miaka 3 onena so anybody can use it depending na uria ndagitari amwirite tondu ndagitari amu prescribe na ithu tugoka tukamuonia uria gutumira inyu wira nyuka kumuonia ekuhuthira inhaler ntwarikania nayo undu ucio ngi wa keri ni niku the other alternative ri ni spacer especially to the children kiuga muno ni kuthika kuri andu akuru na ciana ino ni huthikaga kuri andu akuru na kuri ciana so na tumeraga hindi ciothe hindi ria agura kanyamu gaka ni different there are many types ino no imwe
among many. So kuringana na uria umithondekete niguo bati kumitheria tondu one thing ri ni very important gwika infection prevention control nigetha riri onawe nduke he infection koguo no nginya hote kumaintain utheri wake wa nyamu ici especially ha muromo-ini tondu kanua gatikoragwo ge gatheru Ara no ngenda kuriria horo wa inhaler ri. Ndagatikire gathera. Na njuri atiriri utsambite guthii. Hihi ngikorwo ni ndu ni huthagira inhaler na murata wako nake ni ahuthagira. Ndanyitika no tucie. Mutingicia. Ni mundu afati gukora yake. Na riria ndahuthira taguo ndahuthira ri. Fati ndarikia ngagiria na kindu githeru. Gacoka ngakunika for the next use. Koguo ona mundu anginyitika ariganirwo ni yake mutingishare. No muciari tondu that is an acute emergency, but it's not right. Ufati gukorwo na dawa yaku na twendiketaga arwaru aitu atiriri dawa ciaku ri uguo tariganagirwo ni thimu ri ndukanariganirwo ni dawa ciaku to you never know haria gukorwo. Yes. Nitukimenya horo wa space eno nayo. So endo ri mundu mugima tucingiragia uguo ukainaini uguo tukuhuthira inhaler iria itu inhaler iria ugacoka ugekira hau ugekira kanua haha ukahihinya haha ugatara 10 haha ge thiini wa kanua that is ukagucia hari kanyamu kai haha he kanyamu kai hau ndakona wakona wagucia akahingura watiga gakahiga. So every time that it gakrikaga that is a second. So you do 10 seconds, 1 puff. Okugo kanyamu gaka ni ona kone gekuninga ida wikate gutara. Wagucia karigucikaga uguo. Nima. No karathi. Ndona gakihinga. Ani gwera tuko tugikariria muno ikerekari ringi tuko tukimi understand. Okay. Mwere rwa Kameme TV ntukomba gwikiria kwa ihinda nini no ndugathie haraya na ungikorwo na kiuria no korwo kindumira hari 212 nenda-ini ni Kameme TV Kenya, Facebook na Twitter. Na ni mwenye ukenda kwaria na nini ngina wangu Facebook, Twitter no na Instagram ndugathie haraya.